ithathatu agikorwo mwiho no tunyitanire tano kimenyithanie na Ngai ugicoke guikara na thayu njira yo noyo ya gukurehera maundu mega tetekera kirira kiria gikuma kanua gake ukiigwe ciugo ciake ngoro-ini yaku wacokerera mwene hinyari ni gwakika uriakika wagitikira guthengia ugenyu kuraya na hema ciaku 23 wacokerera mwene hinyari ni gwakika uriakika wagitikira guthengia ugenyu kuraya na hema ciaku ningi muthitho waku wa utonga urekie thitiri-ini thahabu iria ya Ofiri umirekie ngomongo-ini cia rũĩ-ini nake mwene hinya niwe ugutuika muthitho waku atuike ta fedha hariwe iria ya bata amu mwene hinya hindi iyo ni ku mwikenera uri mwikanagira ugatira uthio ugakirora Ngai kuhoya ni uri muhoyaga na akiaga kuigua na we ugacoka ukahingia mihitwa yaku ningi watua ati kuri undu gwika undu ucio no ukurire ikiro ciaku iretheragirwo ni utheri riria ungikorwo uthinekanitio ukaigua ukagwa ukoiga ni kuheanagwo nake no ahonokie ucio utari na maitho ma nguru akahotora okinya uria utangiaga ucuke eni ucio akahaturwo ni undu wa guthera kwa moko maku icio nicio ciugo cia Mwathani ikatho kuri Mwathani ithomo ria keri rikuma thiini wa Mathayo 22 kwambiriria muhari wa 15 Mathayo 22 kwambiriria muhari wa 15 ningi afarisai magithie makirikanira uria megutega Jesu na miario yake